Nimetengeneza mpango wa ninyi muwe transporters. Hiyo ilikuwa kazi gumu sana kwa sababu tulikuwa napigwa na cartels. Zilikuwa zimekaa kesi miaka mingi. Mutongoria na muteti wa ihinda iraya Eliud Matua Mae ni akuite thutha wa miaka mingi ya gutungatira muingi ikiro-ini itiganite. Mutongoria uyu arakuiriire thibitari umwe guku Nairobi kuringana na riboti irerekereirio ni nyumba yake. Matua aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Kanyingi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mwaka-inĩ wa 1937 na arĩkirie magũrũ make ũteti-inĩ mwaka-inĩ wa 1983 kũrĩa acagũrirwo ta mũmbunge wa Mathĩra na agĩtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 5 na thutha ũcio akĩhotwo nĩ Ngibũ-inĩ kũgũrũ ithurano-inĩ cia mwaka wa 1988. Matua acokire okuo rĩngĩ mwaka-inĩ wa 1992 na agĩcagũrwo rĩngĩ na gũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nginya mwaka wa 2002 rĩrĩa aumirwo tigiti wa kĩama kĩa NARC Kenya. Eliud Matua arigithathirwo nĩ mũtigairĩ Nderitu Gachagua ta mũmbunge wa Mathĩra. Thutha wa gũtigana na ũteti, President wa gatatũ Mwai Kibaki akĩmũhe wĩra ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩganda kĩa iria gĩa KCC kũrĩa atungatire kwa ihinda rĩa mĩaka 15 na gũtongoria mogarũrũku ma kũriũkia kĩganda kĩu. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya macakaya, President mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta amũcakaĩte ta mũtongoria wĩ kĩo na ũrendete ũthii wa na mbere. Thengia ya ũtungata wake ta mũmbunge, President Kenyatta augĩte arĩririkanagwo makĩria nĩ kũnyita itemi gũkĩria kĩganda gĩa KCC. Gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga nĩ atongoretie atongoria a kaunti ĩyo gũcakaya wa Mae akiuga wĩra ũrĩa arutĩire aikari a Mathĩra hamwe na kũriũkia kĩganda gĩa KCC itikariganĩra. Seneta wa Home wa Matinga augĩte nĩ kĩeha kĩnene kũrĩrwo nĩ mũtongoria njamba ũrĩa wanyitire itemi inene harĩ gũkĩria ũtonga wa bũrũri. Nake mũmbunge wa Mathĩra Eric wa Mũmbi ahoeire bamĩrĩ yake nyũmba na arata hamwe na aikari a Mathĩra kũmĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Mwaka mũhĩtũku Matua Mae nĩerĩga gũcabithia ibuku rĩake kĩũmbe rĩrĩa rĩũĩkaine ta Born to Serve. Ibuku-inĩ rĩrĩ aririkanaga makinya marĩa atacũkĩtie ũtongoria-inĩ hamwe na ũkũria wa bũrũri kuma hĩndĩ ya wĩyathi na ũrĩa bũrũri wa Mũgĩkũyũ wahinyĩrĩirio hĩndĩ ya ũtongoria wa kĩama kĩmwe ũtongoria-inĩ wa President wa kerĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.